Makĩria ma mweri ũmwe na nuthu thutha wa mũtino wa ndege ya Boeing 737 ya Ethiopia, bamĩrĩ nyingĩ cia arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ nĩ ciarĩkirie gwĩtĩkĩra na ma atĩ endwa ao nĩ mathire njĩra ĩtacokwo na ũguo gũtabania mathiko ona maga matigari ma endwa ao. No mwena wa Ndaka-inĩ Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa ira nĩrĩo bamĩrĩ ya Henry Macharia ĩratabanirie igongona rĩa kũigĩrĩra mũtharaba wa Julia Mwaci ũrĩa nĩ mũtumia wa Macharia na ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Na o rĩrĩ kwĩrĩtwo bamĩrĩ cia arĩa morirwo nĩ mĩoyo yao mũtino-inĩ ũyũ ikorwo ikĩoya marũa ma igoti nĩguo kũmahotithia kwamũkĩra marĩhi. Ngucanio nĩ ĩyumĩrĩtie igũrũ rĩa kana nĩ Macharia kana nĩ athoni ake magĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra marĩhi maya. O ta ũrĩa mũĩ hatirĩ mwĩrĩ, so just for remembrance tuona nĩ wega twĩke igongona rĩrĩ nĩgetha ona ona ngoro cikĩhorere na ngũ hope kĩhoto nĩ gĩgwĩkĩka kũringana na rĩu kwĩ maũndũ ta maya, maũndũ nĩ mokaga maũndũ ma nduma maingĩ na ngũhoya thirikari ĩikare very vigilant. Thirikari ĩtũteithĩrĩrie hakika tondũ hena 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 marriage certificate na hena certificate cia ciana na matirĩ mathiĩ igoti-inĩ kuga nĩ meka atĩa, nĩ matigana. Koguo aciari arĩa rĩ nĩ magĩe na ihinda rĩa kũgũithia meciria thĩ, nĩ tondũ to Julia wakuire, nĩ gwakuire andũ aingĩ, na nĩgetha ciana ici itũrie kĩhoto kĩao na ithe. Gũkĩrĩ ũguo bamĩrĩ ya Macharia yugĩte ti kĩhoto aciari a Julia kuma mwena wa Kakamega gũkorwo makiuga mwana nĩ wao na marenda marĩhi mathiĩ kũrĩ o na ũguo makoria mbeca ici ikorwo ikĩheo Macharia ũrĩa nĩwe ũratigĩirwo ciana. No nĩ ruo rũnene mũno tondũ maũndũ ta maya magĩũka maita maingĩ maherithagia ciana tondũ ciana ciatuĩka cia kũgucanĩrio nĩ ciũkaga ũru. Tuone ya kwamba haki imeweza kutendeka, isitendeke tu kwa wale ambao wako na mambo makubwa ama wanaojulikana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndaka-inĩ Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Igũrũ, o Ithe.